Mheshimiwa, briefly for Inoro TV kindly. For Inoro TV? Yes, kindly, please. Okay. You do one bit and I do one bit. Muthenya wa umuthi twi haha hwaini riu ni thaa ithatu na irorete tukite ni undu wa gucaria kihoto kia Mheshimiwa Peter Mwathi uria wathuritwo maita meri kuria Limuru, uria uratuika ni anyitirwo mateka akiuma mathiko kuria Limuru, mathiko maria macokire gutuika ni kwagia haro. Ngari cia Rigathi wa Gachagua na bodyguard cia Rigathi wa Gachagua ni matihangirio. Ngari ya Karungo wa Thang'wa ne haha, ngari ya Kagucia MP wa Mukurwa-ini ni amba kumagara ima haha, ngari ya Mheshimiwa wa Ngogoyo wa kuria Kajiado South aima haha, ngari yake ni huragirwo na Mheshimiwa nake ndereba wake ni aringirwo uru, na ni kumana njukanirira nene yuma kuria Limuru. Na riu tukite guku ni tondu ni tukwendaga kumenya kana uguo niguo gatiba ga Kenya koigite na kana uguo niguo bururi uyu tukutwarithia na mbere. Riu twakinyitana ithuĩ ta ateti aria manyitagirira mwena ucio wa deputy president witu Rigathi wa Gachagua tondu tutingienda kuigua kundu arahurwo na tondu thiko igire ihitukite ni aratunyitwo borithi ciake ciothe. Umuthi riu ni twamenya niki kiratumaga atunywo borithi, aratunyagwo borithi nigetha atharikirwo itharika ria mbere riuma kuria Limuru, na hemeria guikarite niyo yambire gutharikirwo, cuma ciarutwo, andu manjia kuhurwo na cuma icio, na bodyguard igire cia Rigathi wa Gachagua ni mahuragirwo moko muno, ona amwe me thibitari niguo ndirerwo ndagika ino. Uguo tukukite guku twita ateti tondu tutingikoma, aria angi makihurwo, angi makinyitwo kia hinya magatwarwo kuria tutoi. Riu Mheshimiwa Mwathi tutiramenya kuria ri, mutumia wake haha niwe wi haha na ciana ciake ci haha. Tukite kuria thirikari erekererie Peter Mwathi, ereke Peter Mwathi na MC uria onyitirwo wa bilioni marekererio na mahuthirirwo gatiba ga Kenya okorwo he mahitia mekite matwarwo igoti-ini na macirithio o ta uria gatiba koigite. No uhoro wa andu kunyitagwo migwate ta mikora, bururi uyu riu uthiite kuhana ta wa Somalia kuria gutari rule of law, na guku ni turi rule of law. Na ni twaigua thoni muno angikorwo nginya munene wa DCI haha okire guturugamia haha bara aturagie ciuria ta ciana ati nye ni nywe ana Mwathi ku aba onjira ritwa riaku na kibande giaku ni kiriku nigetha nyambe nguthikiririe nja haha tukikuaga heo na turi atongoria angikorwo na mana ni tugwe gugu turi atongoria ri wanji kuria tari mugambo wanji kuria utawe kwiyaririria ni kieha muno angikorwo thirikari na ya Kenya Kwanza riu iratucokia kuria twaimire miaka iyo hindi iria twarwagira haki citu cia gatiba gaka Kenya. Asanteni sana. Kigo kimwe tugia ni undu wa uhoro uria turehete tugukite haha na turariria nja wa ofisi ya DCI, tutikwendete gukaburiria nja wa ofisi ya DCI. Haha hena mutumia na ni mutumia Mheshimiwa Peter Mwathi na ena ciana ciake na cie haha maroria baba itu ariku oria muthuri wakwa ariku na handu hatwitikirio thiini tuigire nigetha twarie na aria tukute makiri haha tondu akioirwo ni andu aria makirugamagira honge cia ugitiri magitwire Mheshimiwa ucio ri ni mahitia gikire ni guthii mathikoi, magitwire Mheshimiwa ucio ri ni mahitia gikite ni ro kunyitana na mwena uria ukiri wa Rigathi wa Gachagua na ithuothe Mheshimiwa acio aigwo mari haha aria mauma mathiko ngari ciao nao enyewe nio mauma very targeted. Ungirora muhurire uria ngari cia deputy president Rigathi wa Gachagua ihuritwo ona urore mwena uria ihuritwo muno makiria ni mwena uria we ikaraga. Uguo hena gitumi gia gwitikia ati ndima igeria inene muno ria kuraga Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, igeria riria rimaho ritima ria kumumakia, ritima ria kumuguoyohia toko ni kumuguoyohia riria urire kuma hema-ini aingira ngari ni mangimurekereirie athie, no igeria riria rimaho rima ria kumuraga cuma iria ihurite ngari ciake tondu ona ni mukiona rambe ciria cikiritwo. Ungirora mwena uria ihurite haria andu acio megwiciragia angikorwo ikarite kiria ingienda kuga ni giki agikorwo aria mareka uguo magiciria ati andu aria maumite region ino itu ya Mount Kenya ati ni mekumenana kana kirima giki andu ni megutigana tutigutigana na tuikara tu hamwe muno makiria. Wa keri agikorwo ithu atongoria aria tukoragwo turi amwaho wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni ithu marageria kuguoyohia ati nigetha mundu atigire guthiaga nake kana nigetha mundu atigire kumugwetaga kana nigetha mundu atigire kugwetaga uhoro wigie ruriri rwitu tukwaria muno makiria tondu gutire undu ungituma ithu twage kwaririria andu aitu, twage kururiria mutongoria witu na twage kwaririria maundu maria matwigie. Wa muico ni ati andu othe ari Limuru ona aria marajindorera ungimoria no makwire ati andu acio mekuhuranaga marehire bara ti andu ari Limuru ona ti andu a Kiambu
nĩ andũ mekũrehetwo na marehirwo ihinda inini mũno o mathiko magĩthiaga na mbere andũ macukithio bathi mathiĩ mahũrana thutha wa ndagĩka 30 makorwo marĩkĩtie na macoka bathi-inĩ na mora na ũrĩa information ĩrĩa ithuĩ twĩnayo tatongoria nĩ atĩ andũ acio nĩo megũkorwo makĩhũthĩrwo gĩtaro-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Ũguo tũngĩenda kũria andũ aitũ muona andũ mũtaramenya mokĩte mathiko kwanyu mũkamũria inyuĩ mũkĩte mwĩya muona gĩkundi kĩa andũ maroneka makĩte tondũ megũkĩte na indo nduru mbaru cia kũhũra andũ mũkamũria mũkĩte gwĩka atĩa. Finally no twende gũkĩũria thirikari mũkĩnengere mũtumia wĩ haha wake tondũ tũrĩkĩo kĩro gĩake ndarĩ mahĩtia kĩte tondũ akoretwo mũndũ ũtongoretie Limuru matukũ maingĩ ndarĩ mahĩtia kĩte nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũnyitania na andũ ake. Thengiũ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩeha na no tuge atĩ thirikari nĩ ĩtuĩkĩte determined kwenda kũnina Rigathĩ wa Gachagua. Ũmũthĩ nĩguo tuonire ũguo na mena mũtaratara ũcio tondũ marambire mareheria security yake thikũ igĩrĩ ithirĩte. Ũmũthĩ arĩa okire gũikara niho goons ciokire gũthiũrũrũkĩria na nĩ ũndũ mũbange na nĩkĩo tũkĩte gũkwa DCI tondũ tũrenda nginya mũmbunge wa Limuru athuthurio tondũ we akinya ndanaikara harĩa atongoria mekwĩrĩtwo maikare. Ũguo nĩ kuga nĩ te kũmenyaga kana nĩoĩ mũbango ũrĩa ũkũbangĩtwo, mũbango uma wa gũtharĩkĩra Rigathĩ wa Gachagua. Na niĩ tondũ nĩ nyonire mũthenya wa ũmũthĩ na maitho makwa maya atĩ mekuoyaga cuma cia hema anake acio magatheca ngari makĩona nĩ megũkinyĩra Rigathĩ wa Gachagua. He mũrangĩri wake ũmwe na ti mũrangĩri nĩ mwanake ũrĩa ũthire kũmũnyitĩrĩra nĩgetha ndakagũthwo nĩ agũthirwo na cuma mũtwe me thibitarĩ. Cuma ĩyo korwo nĩ ĩkoranire na our second deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Ũguo tũraria tiguo tũngĩraria ithuĩ tũroria thirikari na ti tafadhali Rigathĩ wa Gachagua nĩ acokerio security yake. Egũkĩte mathiko ma kamwana ka mĩaka 23 karahũrĩtwo gakoragwo gũtinangio na ithanwa. Rĩu ningĩ o ithuĩ tũgũkĩte gũthiĩ gũgathika mathanwa marutwo na andũ arĩa marutire ti andũ a Limuru na njokeria andũ a Limuru ngatho tondũ nĩ mumĩrire mwatũthiũrũrũkĩria twaga nguraro iria andũ acio mekwendaga gũtũgeithia kana gũtũhe. Ithuĩ tuoka kwa DCI nĩ marega gũtũthikĩrĩria tondũ tũgũkĩte kũmenya matwarire Honorable Peter Mwathi kũ tondũ kũratuĩka mamũnyitire mamũikia Subaru na tũtire tũramuona tũtire tũramenya kũrĩa arĩ. Mũtumia wake haha ciana ciake ci haha maroria baba eka na director wa investigation atũkora haha arenda gũtũrĩria ciũria nja ona ndarĩ na karamu akĩandĩke na nĩguo tũkĩrĩ aingĩ no rĩrĩa ona tũtingĩmwĩra maũndũ mau twĩ nja no kuma uma na thiĩ na twaingatwo. Na ithuĩ tũrauga tũtigũtigithĩria tũgũcoka gũkũ rĩngĩ no tũgũthiĩ na mbere na kwaria na tũtigĩrĩre andũ aitũ a Mount Kenya na bũrũri wothe handũ warũma. Thirikari ĩhotorete na nĩ ĩraheire nyanake makĩria 300 mbeca. Nyanake icio rĩu ciĩ wĩra ciĩrĩtwo ithiũrũrũkaga harĩa hothe Rigathĩ arĩ nĩgetha mathũkie mĩcemanio na irarĩhwo nĩ thirikari. Mũthenya wa rũciũ mabangĩte gũthiĩ gũthũkia mũcemanio wĩ Embu, marĩkia hau mathũkie mũcemanio ũngĩ wĩ Murang'a, marĩkia hau mathiĩ ũngĩ wĩ Naikuru. Nĩ tũramenya no ithuĩ tugĩte atĩrĩrĩ mũgũtũhũra mwenda gũtũra mũtũrage mũmũringane karũngo kangĩ no gagoka nĩgetha tũrũĩre bũrũri witũ no tũtigwĩtigĩra. Sisi pigeni sisi na tutaendelea kuongea. We will never be cowed. What is the status of the deputy president? Aliumia? Deputy president niĩ nĩ njũĩ tũgĩtigana nake nĩ agurarire na thaa ici ona ũkĩaria nake nĩ ũraigua no nĩ tũkũmũhe riboti ya mũthenya wa rũciũ tondũ mahiga nĩ maikirio ngari-inĩ yake, ciuma nĩ cikirio ngari-inĩ yake. Andũ acio matiuma na itherũ na amwe tũreciria nĩ borithi arĩa megwĩkĩrĩte nguo cia raia tondũ kũu kuma na nyeki tũkũragio na mahiga marauma kũ tondũ nĩ nyeki therie kĩrĩ kĩharo no megũkĩte mebangĩte na target yuma Rigathĩ wa Gachagua. Ithuĩ tũkorereirwo kũu thĩinĩ tondũ matikũmenyaga ngari-inĩ ĩrĩkũ kana ĩkũingĩrĩte ngari ĩrĩkũ. Ũguo na tũrauga nĩ atĩ Rigathĩ wa Gachagua mũmũhoere na ndekũguoyoha ndekũgĩa na guoya no egũthiĩ na mbere kumĩra kũrĩ andũ a Mount Kenya
na andu a Kenya kana Mount Kenya ni maugite no meguthi na mbere na kunyitana nigetha tutigirire tumekomboa nchi yetu tondu riu wathani uria wikuo ndwatutwara uria kwagirire. Asante. Thank you muno, asante Kundaji.